kiriria cari besha ndore hathitima na kanua ona hunjia matingiuga Jesu amukira mugambo mwathani honia no nginya gukire wike kaundu so tukari horo wa besha na ndimahe mawathi ma besha nigetha mundu wothe aume gikiro kimwe athie kiria kingi korwo ndi CEO hapa Noma Consulting Company my deputy to Mr Peter Masharia na wageithio ni my staff members na wageithio ni my family ndi mutimia na ciana no gwitangatha thiku ici ndu mendaga kutangatha kana mutimia king'ang'aini ni hikitie mutimia wa mwena uria ungi gender ni female na ndigire male na Ngai ni mwega. Karibu sana ndagitari. Thank you so much. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa mawatho ma mbeca rĩ, niĩ nĩ ndĩreciragia watho wa mbere rĩ, to nginya ũkĩhota gũkorwo ũgĩthondeka mbeca kana ũgĩkorwo nacio kana nĩ ndahĩtia. Ndũhĩtĩtie. Watho wa mbere roguo uga rĩ nĩ kwamba kwĩũria gũthondeka mbeca atia. Mbeca ithondekagwo atia tondũ ũngĩmanage mbeca ũtarĩ nacio. Gũtirĩ ũndũ ũhotaga gũkinyĩrĩkana ũtarĩ na mbeca. Kĩũria nĩ kwamba kwĩũria atĩrĩrĩ, tiga kwamba kuona cia nonsense tondũ icio nĩ ciake. Tondũ thĩna ũthumbũraga mũndũ agatũra arĩ mũgiĩki rĩ, nĩ kwamba kũbangagĩra mũndũ mbeca, kũbangagĩra mũndũ mbeca kĩtarĩ mũhuko-inĩ. Ũngĩgathiĩ ATM na ciringi 5,000 rĩ, na ũngĩona milioni 5 rĩ, ĩkũrutagĩra kũringana na kĩrĩa ũigĩte. So ndũngĩ withdraw more than tondũ wakora kĩbica uma na milioni 10 na mũndũ etagwo nonsense na milioni 20 iruta ciaku 20 mundu utaga ciake so kiuria kia mbere ni guthondeka mbeca atia nigetha ngia na mawatho ma gucitumira so guthondeka mbeca ni kaundu karia gothe wikaga kana ucinaga mbembe kana wendagia cavaci kana woriragia ng'ombe kana nduaga macani kana kahwa wendagia kiria wona no nginya ukira mate naho nio mawatho mokagira mabata muno tondu wagithondeka mbeca ugucitumira atia gutire mundu Ngai ombire ari muthini thino ya Ngai mundu wothe uri na kiongo na gitire na mai to Ngai ndakuhire kiongo gisaportage matu tola marigo manyitagwo ni mitiri uguo kiongo giki Ngai akuheire utumagire na njiraga andu magathekangera mundu atire mundu gito nonsense uikona mundu rekira nguo yake kiraka in 21st century kiraka kiria kinene juga kiri kiongo-ini no ngikona mumera ukihoha iguru tigo ku iguru rahoha ni mirita-ini ku nikuo kwina huko naguo utheni no tonga ukoragwo gatagati-ini ka matu ka mundu so na gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nini by the way na njoke ngumakio muthi mundu gwitwo tondu tuguthoma matho ma mbeca ngwire undu umwe riria tau mucara uria uraheo muthi ungiongererwo maita meri ri ona agicenjia salon thondekagirwo London yo kana ndege ya kiroko konikodi ngongerera mabataro ugacenjia iratu ugacenjia nguo tugana na githungu any new income must be met by a new expenditure na ni ho thomithagia ndu ngamera mundu witagwo Parkinson muthuri mwata wakwa muno kuma Britain augaga atiriri meciria ma mundu ri mena hoti wa guthondeka mathina ma mbeca kuringana iriri muhuko umuthi ekoheagwo 5,000 budgetagira 5,000 no umuthi ungiheo 10,000 wambagiria guthondeka maundu ma gucemania na 10,000 no ngiheo milioni gwiraga ta members of parliament yitu maugaga maheagwo kindu gitagwo peanuts na peanuts chao no 1.2 million. So what nonsense gets paid here is sim. I corruption ne peanuts. I corruption 1.2 million ne peanuts. Then what you get paid is actually sim. Kogo uhoro wa gutonga by the way mandiko-ini nyambe gucokia toni ne thomeirio hujia. Miaka 3 na nuthu na ndahuje sade wege ndahuje kana wa PCA doctor atha they invited ni mutungatari waku ni hujagia kigo kia mwathani tondu maya mangi mothe ni magagithira ya ulimwengu yatapita tondu no thaka ucio no wina guo ni ugakinya ndiona maitugu hana gota ario kanini koguo maya mathe ni magathira na hari gucokia mandiko-ini buku ya thimo 13 muhari wa 11 mandiko maugaga atiriri uri ucokanagiriria tunini gwa tunini ikuraga reke turanie atiri mundu ugitwo nonsense mawatho ma mbeca ni mariku wagithondeka tau ni urihagwo mucara nduri waga kurihwo ndindo na wete placard ukiuga no pay no media haki yetu eka haki yetu ndindo ukiuga haki yetu so that is a testimony kana ucio no ira muiganu ni urihagwo mucara ona ni ndihagwo tondu kula githia weka consultancy na wagithio ni muthuri mwata wakwa munitagwo Mr John Gathige ucio ni CEO wa kambuni itagwo All Sacco kuria Kirinyaga ndamona kenjira ngugeithie na andu aingi ni meta kugeithia muno athuri ndimenyaga tondu athuri ni atau ndona hata andu 80 no umwe mutimia hiagetha ni athuri ndikimenyaga niki no otho mucumari ukigucagia magireti gucagia mucumari gwenda kuga atire mundu gwitwo nonsense niguo watho wa mbere wa mbeca ungikenda gutonga no tonge njiraga andu magatheka tondu ngire mwarimu wa university thomithagia Tagasa University na ne branch ya Catholic University na ni thomithagia uhoro wa kindu gitagwo business law and taxation mawatho megie biashara na mbeca na mawatho ma bururi na uria biashara na mawatho ma bururi mabatiĩ gutwa magitwarana gwire undu umwe wenda gutonga na areonaga tamaugaga ni atongu aiko matigagia mathi maya ti atongu watho wa mbere hari especially uko uri mu Christian tondu jore mu Christian wambe onagere mwathani gicunjĩ gĩa 10 ona igana ona muthi ndingĩuka kunengere ciringi 500 umenye 50 ni cia mwathani ucio niguo watho wa mbere that is my first commandment na nie ndire muhunjia mwikire kara tondu ndogire na maira maingi muno ndi wakiri ndi ndagitari ndi maundu maingi muno ndi mwandiki wa mabuku nie ndi maundu maingi muno njika ndikwenda gutunya atungatĩri wĩra
no ndahuje ne dietagia muhothi no ne hago bahasha ya white kwenda kuga atiriri eso nyina ngari ndarikiria ndahana kiugo ndarikiria kiugo niguo so mundu wothe mu Kristiano watho wa mbere niguo ndakwira wambe urihe mwathani gicunji gia 10 believe you me na hau ti guthaithwo that's a command ni watho ucio ni watho buku-ini ya Marakai no ikona utareka wega muno let me tell you something umuthi mundu gitona nsisi uikona mundu maku makimbeca matarathi wega ri rora muhothi waku no rore offering yaku hari mwathani na maandiko mauga Ngai ni akenagio ni uria uheanaga it is more blessed to give than to receive tuke wathani wa keri no nginya wirute guikaraga you must learn to live within your means no nginya utige guikara tondu andu aingi muspendaga mbeca nyingi ukiria muthukumaga urakora mundu ena normal loan emergency loan capital loan platinum loan abnormal loan shairoko fulisa mshwari ciothe ukinya ungigeithia mundu no nsisi nenda nje kwani huoni ni makasi mwera uko smart halafu tondu muta manager mbeca wega akoragwo na makasiko maingi muno so watho wa mbere urihe gicunji gia 10 watho wa keri live within your means spend less than you want tumira mbeca nini gukira iria wonaga tondu watumira nyingi gukira iria wonaga ri ukoragwo mathire-ini na guti kindu igithina ta mathire ona Bible ya mwathani ugaga the borrower is a slave to the lender mukombero akoragwo ari ngombe ya mukomberi ta ndingikora tuthie handu na thire wakwa ona uma na maundu maku mothe wamba kumatiga ta tuthie thika akoti uguo ri ngiria ciakwa 50 ta ndukinjokerie ukoragwo uri ngombe so tugaga learn to live within your means na mundu wothe urerorera Kameme TV wako na uni ndimuthomithagia practically na uguo ni ndagothomithia niguo njikaga ruru watho namba 3 mundu ugitwo nonsense ngurie kiuria how living within our means niki guguteithia ni budget na hau no atuika murutwo mwega no nigetha uikare gatagati ka kiria wonaga no nginya ugie na budget aikorwo bururi wa Kenya ni budget agira 3.6 trillion ri keshi yaku ari ki icio tangi budget na nyambe ngwire thomithagia ruto ngamathomithia kaundu kahuthu muno tuge ungiroka calculate area kana area gathiruri gaka ugaga ni pi square radius ingikorwo 7 cm ri na ikirwo cm milioni 7 ri formula ndeshajagia no ni madigire ni kamake kwenda gukwira atiriri otaguo bururi ubataraga ku budget mbeca ciaku ri ni ubatire ku budget ra mbeca ciaku nonsense ukamba kwiuria cia nyumba ni cigana tondu icio no nginya etagwo iyo tumitaga recurrent expenditure hari kindu gitagwo fixed and variable costs fixed cost ni maundu maria no nginya wike o mweri wabe umenye kuriha gicunji kia mwathani gitindaga excuse tondu muheanaga excuse muno riria utahetwo ira mwathani Ngai ungihe 5,000 ri mane ngakunengagira gicunji gia 10 riria Ngai akunengerire 5,000 ri mwathani Ngai ni ukubatara ku understand tuika serious yo nawe Ngai 5,000 kwenda ngunengere no kaingĩ andu moragia atiri ndiranengera Ngai ndarabatara mbeca no let me tell you niguo nyambe ngucoka kire kiu ndanorio ni andu ingi muno niguo aikorwo uri mwitikia wa Kristiano niguo mwathani augire riu yako wakas with him na ndukubatara kuona Ngai na maitho tau tukihunjirio muthenya wa ira kanitha-ini muthenya wa iyo kanitha-ini ri twahunjirio mundu the good Samaritan hari muhunjia wakorire mundu ari na thina ndamuteithirie hari mundu ungi wokire ndamuteithirie hateithirio no mundu good Samaritan ugire kendeithie mundu guteithia mwathani kana kunyita ngwatio ya mwathani ri kwina ciana muno nyingi cia orphanage tau na ta nyumba itagwo Little Angels na makutano ina ciana 52 aria manateithia ciana icio tamenya matire income ni andu merutire makineana mugunda wao ungithii ku tware barathi ra 2-3 ri kare uigwa maandiko makiuga atiri mundu witwo nonsense ya konuthia kana na ukahingura matu ndari murwaru nduokire kunyona ndari muhutu ndwaheire irio ndari njaga ndwahumbire nguo ndari prison nduokire kunyona mbeca thiini wa kanitha tugakora Jesu quick mart akigura mugate kana agithondekwo njuire pam kana human hair kana ndui Jesu maandiko muga ungiota kwenda Ngai atia uri utari wona na maitho aikorwo mundu urona na maitho nduramuteithia so gicunji gia 10 giteithagia andu aingi muno twina ciana nyingi muno cia ndigwa twina atumia aingi muno andigwa athuri aingi muno andigwa ciana cia ngoriai ke gicunji kiu Ngai akuhete utanginena kanitha-ini giteithio kuo kira tukubatara kwira ni atungatiri nao matigatuike roho hataka kitu matuike roho watakatifu matuike andu agutungata hau unyite uguo so budget ni very important ni umenyaga urihaga mbeca ciaku cigana per term tauni ndina ciana iracoka cukuru to Ngai ni ndathimite na ciana tondu umenya kinya kuheo mwana ni citu wa kawaida na ingi manageria gukarema tugia atire hena bithi hena thitima hena kiria muriaga na munyuaga hena mai na hari guthie wira etagwo fare kana fuel yako ni wikagira maguta na gugithondeka rutira ndikiheanagwo bara so ukamenya ciukaga ngiri for instance ngiri 20 mushara waku ni ngiri 40 na nyambe ngwire uhoro wa maatho ma mbeca nduthiaga kuigithia iria ciatigara in fact kuigithia ni part ya budget plan ile cia go save ni ile cia go save na ndida kiugo saving to ni kiu ni gitumaga njigue ngoro ni ndwika irritite go save ni ucio ni urimu
twendaga ku invest nigetha iciare tondu kuiga mbeca icio itigoteithia ita kuiga mbeca matrithiini ucio hana urakaragia hau ni kurakaria mundu ria Jesu arakario ni ndungata imwe anengerire cekeri akiiga rungu rore hakuhi Jesu atahike riu kwenda gukiuga atiri mundu gwitwo nonsisi ni wega wambe uge na kindu gitagwo budget nigetha ukamenyaga ni cigana ithiaga no coke hari watho ngi nguguthomithia umuthi ugutura andu aingi muno no nginyo weka budget ri no nginyo differentiate kana no nginyo tigithukanie what is a need and what is a want tari wa drop yaku ina nguo nyingi muno ni nguonete maita maingi muno by the way haguthaka rori muthaka biu no menyo thaka yo ndukariyo atuno moto honie so ono githakaraga nigetha ukenagia to ni ukenagia andu aingi muno nonsense no nginyo ukamenyaga hari mbeca uraiga na niguo njira maina wake humo ha turekagira thuti jirwo muthenya umwe ngamana thuti nduga ikuhethia no nginyo difference ni wathonge wa kana ndirakwira twamba kuga watho wa mbere nengena mwathani 10 spend less than you earn. Number 3 budget. Number 4 differentiate between wants and needs. Gucokia hari less than you earn ungikora biria urathukuma itiraigana ri no wecirie ungihota kwandandura ngigo gioka hau cira kuigana niki tondu ringi gitumike cia kuigana ri urahe mucara wa 20 uraikara nyumba ya 10,000 ucio akiri urimu riu handu guithia nyumba ri no jethe uringi ingirira mbeca watho gwire undu umwe na nyambe ku surprise umuthi inywe kwanza andu matuko maya maturire wenda kuwika mi na iskile na iskale na isilore na ringi ikara servant quota urike gwire tugaga na gikuyu mugathi wene ni munogia ngingo tuhu ni kaba ume nyumba yaku ya mabati njira kandu magatheka kamera kaba ume kamuru kaba ume kundu gwitagwo na kuria gwitagwo tara gwaku ukira gukuhe kwene Mureri wa Kameme TV twagithira mbere kwa nina ndagitari Paul Kibisho turaria ohoro wigie mawatho ma mbeca maundu maria mangiko magituteithiriria gukorwo tuguthondeka turathondeka mbeca ni igatuteithia hihi ona matuku ma gukorwo magiukite igo wa mbere no nginyo menyo guthondeka mbeca wa keri ukinengere kwa wi mukristiano Jehova munengere gicunji giake kia 10 na tugitige ma excuses ma gukuna kuria kungi wa gatatu live within your means kiri uraheo ri ndukende guikara muturire wa hari iguru orio uthi na mbere ukiongererekaga ri nogu hiu withi wifangite na oho ni wega guikorwo na budget na turagithi na mbere na kwaraniria nake korwo kena kiuria ndugikie muhwa waku kana kiuria giaku kura mwena wa Facebook to tukiri live na tukiaria cia mbeca ri no ndirathi na mbere na gukuririkania ati nie ndina iria nyinyitiriire guo ciringi 150 iria ingikorwo iciaku ni wira wakwa ni gukuigira ngoigeire uria uthi thini wa thimu yaku wathi hari ha pay bill ha M-Pesa ugikira pay bill huthu muno ya 5703131 ita pay bill number yaku ucoke ugikire account kiugo wandike pata nacio ciringi ugwikira 100 tu 5703131 account name mwikire pata nacio ciringi wikira 100 ukorwo kihotanira ciringi 150 mbeca farifari rucini ruru wa umuthi tugithiaga na mbere na kwaraniria na ndagitari ni wega thie na mbere na gugubacirira ki muhuko haya ndanyita horo ucio tukijite matho maigana twi taithi live within your means budget differentiate between wants and needs na hau ni handu ingi mathinire let me tell you something mundu gwitwo nonsisi na ha ni muthomithagi na ni njugaga undu mwe na ndigua ndina thina ngoro-ini ngira ni ndiukaga kwarite kite research mia ma research na ndungituika ndagitari for information nikogula tukinyite andu 14 tondu tikai kaunega club kadwani tondu tukinyite andu milioni igire the othe by the mari PhD turi andu banini muno tutiendaga gwitangatha muno tondu andu ingi makenaga tukiario gwenda kuga atiriri mundu gwitwo nonsisi ukoraga mutimia to nonsisi tauga kuga gaku ndeke ngwire ungithie tauni ukora mundu ukehumite tondu akonire nonsisi ekirite na nikio igwa mundu ngekiuga mwigerekanio tigana naguo ikara maisha maku ndunjuke wathonge wa mbeca number 5 run your race run ihenya riaku tengera ihenya riaku na nikiona mundu itagwo Eliud Kipchoge ndangitengera ihenya ringi tiga riria tengeraga ria marathon niguo similarly riria tiga ikara maisha ma mundu uri ungi so ikara maisha maku reke njuge bururi uyu ni mwega na ni mwarie kurera maikaraga Kellen kurera maikaraga Lavington kurera maikaraga Muthaiga kurera maikaraga Lua witagwo Lua Muthaiga kuna kurera witagwo Mathare kurera maikaraga Lua Kalen kuna kurera witagwo Kibera it is all in the mind tondu reke ngwire mundu gwitwo waikara maisha matari maku ri ni wekora hatikaine ucio ni watho wa gatano run your race no ono gitengeraga ihenya riri yaku ri ni wagirirwo ni gukorwo na
ambition gakiuga atiriri ne made haha nego kohoro wa ambition okay I'm coming na goals muno nego kohoro wa smart goals niguo tondu ona atumanya mbejuki hau Kenya mbejuki watho wa gatandatu niguo you must have financial goals you must set financial goals ni ati urenda gukinyaniria muturire-ini waku to gwika maundu kiundutho ona wathie cukuru thie gare mathia guthoma mathia magithoma makimenya ni mageka igeranio so no na nigetha ukinyanirie hena example nona gikombe giki mundu gwitwo nonsis ungigikagira itato muthenya kirikinya kiihure no kiria gitekagirwo tigakona kindu so no nginya wiurie na niguo mandiko mugaga gucokia buku-ini ya Proverbs 29:18 thimo 29 muhari wa 18 bururi utari na kioneki ni guthira urathira so nae no nginya ugie na kioneki giaku to ndaiga mbeca ici ri ndiraciga ngakinyaniria kioneki kiriku ni mugunda ngagura ni nyumba cia gukomborithia ni nyumba yakwa ka ni pension yakwa nigetha ngaikaraga gitaguthumbura ciana ciakwa so you must have what you call financial goals ucio no watho namba cigana ithathatu namba mugwanja ukumaka muno nonsense ndukanoe roni utari mubango waruo oho ndukanoe roni utari na mubango waguo tondu roni ruru waheo ni ruri njoherera tugaga na githungu before taking a loan do the cost of finance ura ni mbeca ta ugithie mabengi maingi thiini wa Kenya ugithie kuya kindu gitagwo loan wa gwaka nyumba mortgage loan maragu charge 13% o hari ciringi igana ciringi 13 ne cia bengi o mweri kana o mwaka 13% so no nginya wiurie atiriri loan rundo ya niro wake nyambe ngwire undu umwe ungikoya loan rwa kugura mugunda andikirwo bankers check aikono anyadia mugunda nyandikirwo bankers check ya ritwa riaku tondu waciga bengi mbeca ni ri kinunuho igoni no maitu gwarwaraga wonaga thimu yoka babagu akarwara ukaigwa ero atirero ona ni mami aho ru thimu oyo ero ni akobatara iko MRI na CT scan na iko nyamu itagwo risa cio thiro ka 200 ukoria riu ni ndute ngiri ate ndagitari ari nguruta 60 no igwa nguruta 60 kiria wabanga gwikari ndugeka na higo ndio ngomokaga kwira na ikombe ici ciaku ri ni ikurire carpet ino ri ni ikurire gitanda kiraga bata soda lori ya soda ri nyono na nokio tuirio komeire ugacoka ukambiria gwikora wika maundu maria matauma na mubango ndure kigura kiria gitumaga wone kambuni nyingi makiremwo ni kuruta wira uria wagiriire niguo factors contributing to poor performance in organizations itumie itumaga wone kinya wathi kwa mundu wathi gukora mundu kinya bengi amuria balance ka account iri yao no arutite ya mwisho niko na magi kana ungithie kore muvorithi OB ni akuragia nataka nini wewe na thire OB niki tondu mundu utamanagete mundu ina loan atarona kiria oire loan no mutura kinya ngoro so never take a loan without a plan taina mubango wakora urenda kugura mugunda thiugure wakwenda guthii gwaka nyumba thio wake uthie kwa muhindu wandike indo ciothe mahiga ndu urihe na riu uri hau haroni ri ti undu wothe tuoyagira roni ti undu wothe tugiyo ka utima roni mothe ti undu wothe woyagirwo roni niguo ni kuri maundu maria moyagirwo roni tondu ningi hota kuya roni utauma na uritu munene waguo ucoke uke kindu gikubatara roni wikoraga hatikaini na guti undu ritho ni guthii gukombaga mbeca kuri andu tondu kehumba nguo njega kana wikire kiratu ta giki tondu kaga honi na mucha you look very smart but where is my money iko mbeca ciakwa so no roni mundu yaga roni when it is most needed and no goro na roni najuga mundu ene rwa sako Mundu wasako ni very friendly rutigako halas na utie maundu maingi tuthie namba 8 tuthie watho namba 8 avoid kindu gitagwo credit cards ithi ni tiado ni ndatumira from 1998 23 years down the line ndatumira ndo ida credit card ngimerega na magathi maita meri credit ni uthia ko kaheo ni bengi magakuhega card utumagire mbeca nyingi gukira iyo nacio account ini yaku to propose ithua atarani ake mbeca tuga gutumira kindu gitagwo debit card difference ya credit card na debit card ni atiriri debit card utumagira ta wathi kunywa ngari maguta petrol station ri unyuaga na mbeca iria kuiria account no credit ni thiri uraheo na thiri cio ni ukareha na njoherera na nikona akinya ndanona ni mundu agitaho ngari barabara Moi Avenue literally ngari ta kugeta number plate ni gutumira tondu ugithina credit card ri wana mundu ekira indo ciake kavoini utarakigwa ruo rwa mbeca akire go swipe swag ya go swipe swag ikira kina rigi kona mundu kinya ni mwana kenda na mutime ona dai pass njikira giciara mutime yoka ndagitari amotige atiriri he tara muigaga credit card ti njuru uri ukumuhuthira niguo uru temptation ndeke gwire magerio ni mumoru na nyambe gwire undu umwe mundu gitwo nonsense financial hygiene many Kenyans and I'm saying it national television Kameme TV many Kenyans have got no financial hygiene
we do not have financial hygiene. Na no guthomithie na ni kwenda thome buku ya Robert Kiyosaki kana ugithome yakwa personal financial wellness and wealth creation. Personal hygiene kuga andu aingi matitaga wona wenda ndakuna ina bagi thaka muno ene ungithi wona ka bagi kangi umuthi town wabagira kuga gakuo karia kare wardrobe na gaka no kaitwarane ukarigwo riu ni bagi cigana umuthi ukuire no nature ya mundu kwenda kindu ndakagwire iyo niyo tumaga andu mathina nikiona akinya kindu gitagwo Alexander Forbes listing ya andu anini muno itonga ti andu mationaga mbeca ona guku ni rufikira andu mangiri atongu muno no maikaraga maisha mene na nikio tugire run your race. Okay, ndio namba kunyita discipline financial hygiene, avoid credit cards. Mwereri wa Kameme TV gakihoka ati no thite na mbere na gutirithania na ithuĩ nĩũrathiĩ na mbere ũkĩandĩkaga maũndũ mau tũrathiĩ tũgĩthomithagio na nĩ ndagĩtarĩ Kibisho rĩu twĩ wa mũgwanja kana wa kanana no handũ ndanyita mũno makĩria aiga kiugo saving ti kĩega mũno makĩria nĩ wega handũ ha gũkiga mbeca hau na itiraciaranĩrĩ kaba gũkĩinvest kũigithia handũ atĩ ona ciringi yaku rĩ ĩgagũcia kana nĩ thutha wa mwaka rĩ ona ĩngĩkuongerera ciringi 5 ũtararĩ nacio nĩ njega mũno makĩria kuguo saving nĩ wega hihi no nĩ wega gũkĩigithia ũkainvest na ni aguthi na mbere na gutari ono rikimenya mieke miega ya gukorwo tugikigithia na tugithii na mbere na kurunga ciigie bia ni wega ngumenyithia ati ndina ciringi 150 ndirakunegeria kahinda gatari kuraihu gakiona ni ndagika ndiratara mbeca ici gukorwo iciaku atia oya thimu yaku wathi hara ha M-Pesa ugikira 5703131 iyo niyo pay bill urekira ni huthu muno account name ukwandika A-Pata na cio ciringi ugikira 100 na ni kuigithia ukuigithia 5703131 account ni mwikire pata ciringi wikire 100 nacio ikorwo igiguciarira ciringi ciaku 150 mbeca farifari iria gukorwo kunegeria kahinda gatakiri kuraihu ajitikiria gumenyithia cige Farmhold Ventures Limited riu ni makureheire Masinga Meadows phase 2 kilomita 1 tu kuma barabara-ini ya Rami na ici ni broti cia 50 by 100 ukanegerio na ciringi 100 na deposit ukuriha ya ciringi 50 balance nayo ukariha gwa kahinda ka mieri 6 ni uraheo discount we uraguthi kugura cash na we uragura na kiama giaku mukinyitanire broti ici ikundu kwega tondu ni kuirigire kwina thitima kwina mai na maundu maingi mega muno marigicirie broti ici no uthie wone broti ici muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi kuma thaa 2 cia rucini na ri uthi kuona broti ndugutinda wi ndatheri wa gatagati ni afashiri kuguo ukuona broti na ugakinuka wi mundu mufashirire wa gatagati ndugwitindira ukiona broti ciaku ungienda kwaraniria na Farmhold Ventures Limited mena ofici kuria mwena wa Ruiru town na ni Doctors Plaza gorofa ya keri ndi kungethanira na bengi ya Cooperative na mena namba cia thimu iria ungihota gukorwo ukimakinyira nacio na nicio icinyita wega 0704 554433 kana 0703 554433 ni 0704 554433 kana 0703 554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own ni wega waranirie na muthenya wa umuthi nigetha ukorwo na kanya ukiguthia kuria mwena wa Masinga Meadows. Span Institute of Technology no ikorwo ikigarurira mwana waku muturire na rire wa mwandikithia college ku ni heagwo kothi egwikuria nacio no mwandikithia ku na ni college ya kiriu ikuria mwena wa Murang'a County o hakuhi na Keno hau Keno town na mwana athomithagio to kuhituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills agakiuma ari njorua kothi iria iku ni cia biashara business engineering accounting fashion na design artisan and craft courses ta welding electrical mechanical tailoring na kothi ingĩ nyingĩ arutani ni qualified na igeranio ni cia NEC na mena hostel cia anake na airitu na ni maragũbacĩrĩra we mũciari ihinda rĩrĩa COVID-19 ni marakũhotithia kũrĩha bithi ũtarĩ na wasiwasi ndũgakĩige mwana mũciĩ ati ndagire grade njega ya KCPE mũtware mwena wa Span Institute akorwo agĩbundithĩrio kuo na mena intake ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere thaa ici na nigetha mwana eke artisan courses egũbatara grade gũkorwo na grade ya D- nigetha eke craft certificate courses egũbatara gũkorwo na grade ya D kana D+ na nigetha mwana eke diploma courses egũbatara grade ya C- gũthiĩ na igũrũ Mekeno town Murang'a County hakuhi na Golden Palm Hotel no macerere ku kana umahurire thimu kugerera namba ciao cia thimu nicio 0708 734
848 ni 0708734848 kana uthie rurenda-ini rwao ni ruo www.spaninstitute.ac.ke www.spaninstitute.ac.ke ukoro ugikigia uhoro makiria ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Tugithi na mbere kwaria cigie mbeca twina ndagitari gibico twitikirie o hanini twambe tugire ditina tukunde tumae tugicokerie ndagitari ne guthi na mbere na gututariria mawatho ma mbeca maria magikota gukorwo magitutongoria nigetha tugakigira kanyamu na tugitonge o tore wagice kiugaga thini wa rito ria Jesu no tugutonga no kwa ihinda riri twitikirie twambe tukunde tumae tugucokerie thutha wa kahinda gatakiri kuraihu. Kameme TV.